kureru aikari makaite muno gwituika ti ikundi icia aria ikoragwo ikimatharikira ningi ni ciebae bangite na igatuika ati riu kwanja iramaia rucini muthenya barigici matekumenya ona matari na guoya kuria gitikana iturainä rä a Roda Kaptembwa oro ndå mwe na Ponda Mali kuratuika ati nio makoretwo magomeirwo ni mathina maya maria ikundi cia wikinae ikoretwo ikimatharikira utuko oro ndå mwe na muthenya kuratuika ati athuri itura riri matariria na makauga kwina ruo ruingi muno taru ndakora mwikirigite ugitopita kinya njui akiyo ni marari na mucemanio na marauga ati o marahoya gutuike ati ugitiri ni wagacirio nigetha kuruturura ngani ici taru ndakora marauga ati nuona we maguthalikira arafu andu moke maguteithie manoti mone muhiari ho ciruara riho nyoka giarari ho ningi ru no magethanwo na utuku magoka na makamarihiria na magatuika ati ni makorwo makimagera ngero ndakora muuribia caro mugwito bila hangonyo agitariria akauga ati ona ithwe reke tuge kwa ihinda riri ngangi ici ona ndumenyaga igukari ndumenyaga cieha ati ona ria borithi ciarorora kuu ri maigua no kwahuranwo na kuria kungi ici cieha guku karatathi-ini gaka gakana no gagatano ni akina family imwe iria iraki hoya ati mundu wao akoro akerwo kuria ari thutha wa kukoro makiuga ati marekwa akorirwo akiyoyo na kunyitwo migwate ni borithi iria citahumbite nguo cia wira rikuratuika ati ihoya ria Zakaria Akamala wa miaka 28 acokio maratuika ati famili yake iratarie kauga ati akorwo akinyitwo kuria Digo mwena wa Mombasa na ugagituika ati we akorirwo agikuruhanio na gutuika ati niarakuruhanio na matharikira maria mekagwo na ikundi cia gutharikira andu na gutuika ati ni akoretwo akimenderia matharaita cia katathi-ini gaka kagatano riu andu ao makihoya arekererio aka kienda nao ni gutuika ati riu kuria kwa migunda maundu mothe nginya mbeca wendo ndu kwa migunda urirehaga kugerera riu mutambo ya kiriu ndurineanaga kasi.